9 ri Yes. tutioe magako magitonya rikanigi nao nimegukona mweri ungi umwe no tukuga Ngai mbere. It's a good time aciari mamenyerere ciana nimundu mamwe mamwe tuko tukiaririria tutari ni tutumaga twana twitu twingi muno gwa cucu gwa tata gicagi gwakwa ni tunyitirwo kia hinya ni ya mama we ni ya brother ciao ni ya maithe na maguka mundu ni amenyerere mwana wake. Asante sana. Thank you so much. Karibu sana. Have a nice show. Thank you. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondũ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ etagwo Carol Wanjiru rwimbo rwake rwitagwo Mundwiriri. Good morning arahuka ni muthenya ungi mweru. Ngai ni atwe muthenya mwega wa kirathimo twabe tuthomerwo mohoro na njira nguye ni muhia wa maina tucoke tuyane tabarira ya kuhagaria ari tariki 27 mweri wa 10. Good morning. Inoro Oroshine. Roshine rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayu uri mucini wa tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro maitha riri ria thinashara na njira nguhi turambiriria githomo-ini na arutwo matanyihiire milioni 2.4 umuthi niguo marambiriria igeranio cia grade ya 6 KPSEA na grade ya 9 KJSEA guothe bururi-ini. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Professor Julius Bitok araroka kurugoria mihang'o yo thukuru-ini wa muthingi wa Olympic kuria itura-ini ria Kibra guku mucii munene wa Nairobi. Arutwo grade ya 6 megwikarira igeranio ciao cia KPSEA kwa ihinda ria thikũ 3 kirumaniririo makiambiririo muthi na magatiriha muthenya wa oke. Na arutwo a grade ya 6 aria ni makiria ma milioni 1.1 mekwambiriria kana nio mambiriirie githomo gia CBE megwikarira igeranio ciao cia KJSEA iria nirio ria mbere irekwo mwaka uyu
na meguthie na mbere kuma umuthi nginyagia Jumatatu ya kiumia giki kingi kiroka. Kuria mwena wa Murang'a arutwo 22,000 nio maraikarira igeranio cia grade ya 6 na ingi 25,000 cia grade ya 9. Philip Wambua niwe murugamiriri munene wa githomo kuu mwena wa Murang'a. Kwa wale watafanya mtihani wa grade 6 ama KPSEA, tuko na examination centers 626 na watoto wote ni 22,400 candidates, ambao vijana ni 11,809, wasichana watakuwa 11,195 kwa hizo 626 centers. Kwa mtihani wa grade 9 ambao ndio itakuwa mara ya kwanza kufanya, kwa sababu wao ndio sasa wamefika wakahitimu katika hicho kiwango, tuko na centers 566 na watoto wote ni 25,037. Ukiangalia utaona vijana na wasichana wanalingana kama tu KPSEA, lakini vijana ni wengi kidogo kwa sababu ni 12,920, wasichana ni 12,117. Ihinda-inĩ o rĩu abitha ũcio wa gĩthomo nĩ orĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao iria ciandĩkithĩtie gũikarĩra igeranio cia mwaka ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na mĩhĩngo yothe. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wasupport watoto wao wakati wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambayo inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Kwa wale wa secondary pia wale wanatoka nyumbani tunaomba hivyo, lakini wale wako mashuleni, shule zimejipanga, wametayarisha kila kitu, kwa hivyo watoto wako na conducive environment ya kufanya mtihani. Mangari hatuna ya kutosha, lakini tutajimudu na yale yako. Tutaomba departments zote za serikali na county government iwezekanavyo watupatie magari yale wako nayo ili tutumie kwa mtihani. Nataka kushukuru idara ya police, Kenya National Police Service, wamekuwa wakitupatia magari zao, na kwingine county government imekuwa ikirelease magari zao in our sub counties. Pia tunachukua magari kutoka kwa private schools, not forgetting public schools. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga na family imwe riu iretha kihoto kia mwendwa wao James Mwaura kuma itura-ini ria Mururi uria ukoretwo agite na uria mwiri wake uracokire kuonekana mochari-ini imwe ya mwena ucio na njira ya kiriga kuringana na andu a nyumba yake magitongorio ni ithe Robert Karanja. Maraiga mwendwa wao orire kuri tariki 27 mweri-ini muthiru. Borithi kana maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI magicoka kũmamenyithia ati mwĩrĩ wake wonekanirio tiganĩirio barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Mwĩrĩ ũrakorirwo ũrĩ mochari-inĩ ya kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. Bamĩrĩ ĩyo ĩrĩa ĩratũrĩte na kĩgirĩko na ihoru ĩkĩenda kũmenyekane kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩu. Amarĩtwo njĩtagwo Robert Karanja Mwaura, njũkire gũkũ mochari ya Kĩrũgũya thutha wa kwĩrwo nĩ thigari nĩ cionete mwana wakwa ũrĩa worire kuma mweri 27 mweri muthiru wa kenda, na riu kuringana ripoti ya borithi ni suspected murder, na ni ta mundu ari muite agikiguragirwo kuraihu, na riu ni twakiona twadentify mwiri na twakiona niwe James Mwaura mwana wakwa arutaga wira kiwanja kia Muthanga haria Embu hakuhi sewage ari loda na kwire kukiaruo muno to ni guitwa agacoka gakurutithio rami na arona nie ni kurehwo arehirwo hau. Ngai we uiguanagira tha andu acio matikana thi scot free. Woirwo mweri 28 na woirwo utengemanitio ruterero wa barabara na wonekaga ni guitwa itetwo. Ni riboti turathagathagirwo wega na iria tukwamukira na njira itheranite wona ciarikia kwihanda thaa imwe kuma kuri mwandiki tu kuria Kirinyaga niwe Johnson Muriithi. Tuthie nja bururi riu no muthi ni muthenya munene kuria bururi-ini wa Cameroon kuria maumirira ma githurano gia president merigirirwo gukorwo makianirirwo hitahitano ya guthie thingira-ini wa iregi ikoretwo iri gatagati ka mutongoria uria mukuru muno thi yothe Paul Biya wa miaka 92 na uria ratetegira giturwa giake arongoreirie gucoka thingira-ini wa iregi tena ria kanana kirumaniririo
arangethanagira irebe-ini na hamwe nage Isa Chiroma na uria wari minister na mwaria wa thirikari hindi imwe. Na mbere ya maumirira maya ma githurano gukorwo makianirirwo ni gukoretwo kuri na ngaheha na mirurungano muciini munene wa Yaounde oro hamwe na mucii wa kibiashara wa Douala kuria gukinyagia riu honge cia ugitiri iroiga andu matanyihiriana ni marikitie kuhurwo rithathi ni honge cia ugitiri na makoragwo. Oho mitambo ya ukinyaniria wa internet ni koretwo irugamitio kana ikahotomio ku bururi-ini wa Cameroon mwerekera-ini wa kwanirirwo kwa maumirira ma ithurano icio iria ciahanikire tariki 12 mweri-ini uyu turi wa 10. Amukira riu mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 1 rucini. Uyu ni mucii wotugi notana Inoro FM. Riu tuguthie kunyitana na mwandiki witu Weru wa Mwangi agitumenyithia uria maundu matarie thiini wa thogore ngurani. Uyu ni mucii wotugi notana Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development iria akoza thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste ni mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩari, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhia wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ ta gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Kana rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mafogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũregariũra. Tũkwanjĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ũcenjania wa mbeca ũrarĩ kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩa ndora ĩmwe ya Amerika ĩrakorirwo ĩkagũrwo na ciringi 129 na thendi 2, sterling pound ĩkagũrwo na ciringi 170 na thendi 4, euro ĩragũrirwo na ciringi 150, Japanese yen yagũrirwo na ciringi 84 na thendi 7, South African rand yagũrirwo na ciringi 7 na thendi 4, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkĩgũrwo na ciringi 19 na thendi 2 cia Tanzania, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkĩgũrwo na ciringi 27 cia Uganda. Tuhiuke nginyagia taũni-inĩ ya Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a kũrĩa tũrĩ ĩmwe ya matumbĩ redio gatagatĩ ga ciringi 390 na ciringi 420, kilo ĩmwe ya nyama ya ng'ombe ĩkĩendio ciringi 650, kilo ĩmwe ya nyanya ĩrendio ciringi 80, kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ ĩrendio ciringi 130, kitunguu saumu kilo ĩmwe gĩkĩendio ciringi 490, mũcere kilo ĩmwe ũrendio gatagatĩ ga ciringi 155 na ciringi 240, cukari kilo ĩmwe ũrendio ciringi 160, mũtu wa ngano kilo 2 ũrendio ciringi 164, mũtu wa ngima kilo 2 ũkendio ciringi 149, maguta ma kũruga kilo 2 makendio ciringi 660. Tũingĩre thoko-inĩ ya Turimoro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa kabici ĩmwe ĩrendio ciringi 20, marigo ngoro ĩmwe makendio gatagatĩ ga ciringi 800 na ciringi 1000, irigũ rĩmwe rĩkendio ciringi 10, irenge rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, melon kilo ĩmwe kendio ciringi 80, itunda rĩmwe rĩa apple rĩrendio ciringi 40, yembe rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 15 na ciringi 30, namo matumbĩ ma grade tũrĩmwe makendio ciringi 600. Na mũciri mũtukũ tete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo
Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Mũrĩmi wa mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa atua kũhanda nawe wĩkĩmenyaga kĩraundĩka tĩri-inĩ ihinda rĩakinya Ngai akoire mbura ya kĩmera kĩrĩa handĩte gĩkoneka nĩ mũndũ wothe ũguo noguo kĩrĩa tuoyagĩra hitho-inĩ Ngai nĩacokaga agagĩtua kĩrathimo nake gũciria ndũrĩrĩ cikamũtĩĩa arĩa makuĩte ngoro makeroka Ngai makĩria nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire Hana ihinda rĩakinya Samweli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ mũtũri mũno erirwo atĩ ndakĩagaga na kĩarĩ ũtarĩ akerwo atĩ nĩ mũigire ũrĩa woigire ciugo icio nowe woigire atĩ ũrĩa ũtakua arata nĩathiaga ũgeni mũtũri mũno ate kuona nwaringĩke Yohana ihenya ũtũhingũrĩre vĩnjenge nĩamũthiomi ĩno we nowe ũngĩmĩthiomora thiomi ya irathimo we nowe ũngĩmĩtaũra nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire Hana ihinda rĩakinya Samweli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ no nginyagia gĩthomeke ona mũteng'eri ũgũteng'era keoga ihu rĩate nguo rĩtithĩkaga rĩngĩ tũhe kĩrathimo andũ othe makĩone kũrĩmenyekana biũ atĩ wĩ mwena witũ ithuĩ tio tugi wakuongeire ngũrani nĩguo tũkenere ũtugi waku muoyo-inĩ ũyũ tũgĩtaranĩrio na arĩa metagwo arathime nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire Hana ihinda rĩakinya Samweli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ narĩ ihinda rĩakinya Samweli nĩarĩciarwo nakĩo kĩrathimo kĩa Hana gĩtirĩhithĩka rĩngĩ andũ othe nĩmariuga Ngai nĩokĩte kĩrathimo gĩtikũhithĩka nĩ tondũ tugaga kĩrathimo kĩa ihu gĩtirĩ hĩndĩ kĩngĩhithĩka hĩndĩ yothe nĩgĩkinyaga hĩndĩ rĩgate nguo rĩkonekera kũraya ona kana gagaciarwo na ndũngĩkĩhitha mwana rũcinĩ rwa mũthĩ ũrotũngana na kĩrathimo gĩtarahithĩka Ngai arokwarũgĩria maũndũ ũrocemania na ũtana wake no tugi wake kiumia
gike kieru ngai wa muoyo aroguteithia nigetha onawe witikirike na maundu maku makorwo mari mega. Good morning dinasha dakika 18 mutambo no waku wa Inoro FM we utarahukite arahuka itikira tukire tuthie tugake bururi na iguru ria gwaka bururi tuko twiteithitie ithwe kibebe uthia mugunda thiuka mathe we otuaga cai we otuaga kahwa we orathie mugunda ni kuraurire mbembe riu ni iremirwo ni kuria marakoretwo mahandite mawira ni maingi we orokaga office uroroka we orokaga miako-ini uroroka we orathie gwetha wira urokorwo ukiona wega wa Ngai ni maundu maingi muno mekuo tuko tukirora muthenya wa umuthi ari kiumia kingi kieru ni tukorora cia thina uria tungiraguire guo angikorwo dawa cia muigana wa bilioni 8 turuma igire muthemba wa meth iria koretwo ithukitie andu aingi muno thiini wa thina gwata kuri mabũrũri maria makurite ma America riu ni turakorire ati muthenya wa ira ni kuri na rugano ya rakire tongoretie gatheti-ini ira rwa gutuika ati andu a bũrũri wa Iran atandatu ni maraikirio ngono guku ikana kura gicwa-ini riria kuratika ati mai na dawa ici na ta imagine ruo no gwati ruria tungirekorire enaguo ciana keito aria mahenirio marauma guku bũrũri-ini wa Kenya mathie mawira kuria Russia gwikora hatikaine thutha gutuika ati makoragwo makeo morutani thiko ithano tu magacoka makaneo mecinga mathie makarwe bũrũri kuria Russia uhoro wakia ati ingiao ni makwete angi makagurara aria angi me mathibitari-ini na angi matiramenyora megwikwamura kuma minyororo-ini ino rugano rwino rito bũrũri witu wa Kenya ciana citu igithinika cigitwo mwari-ini wa mbere wa gutuika ati irarwa bara ona itoi kihumo kiayo na cici cia bũrũri witu wa Kenya riu kuria UN ni mandikite marwa maita meri gugituika ati ni turabatara gutariria uhoro wa nyitani wa migwate njuragano uhoro wa nakeite gukorwo mahingiirwo na magatuika ni mora na mationeke no riu ni kuratuika tutihingitie na twaya gwikora tugitwarwo kuria UN tugacokie thitango ikai bũrũri witu naguo kierekeire ku no muthi arutwo itu ni marambia kigeranio gia kana kapsea ya kirathi ya gatandatu orodo mwe na ya kaitse tugathi na mbere kumedithiria uhotani na tukimedithiria uhotani tumere atere no tuhote guthie kuria bũrũri-ini wa China na Fly Emirates kuria Fly kana bũrũri-ini wa China tuguthi na ndege cia Fly Emirates ni tondu nicio njega ina ufacireri ukinyaniru no rio ngihota gutuika ati we ni wakoro thabari ciaku ni cia hinga we ugukenerera utungata uyu wa Fly Emirates ubuka na ndege cia Fly Emirates imwe kwemwe nginyagia Beijing, Shanghai, Guangzhou kana Shenzhen kuria Chinese mainland oro na njira njega na tamaka maumaga guku Nairobi every day ni makoragwo na flights cia kuma guku makagera Dubai uthiothiete nginya China riu gukenera mitambo 3500 ya gugukenia ucanjamuke na ruhuthire free wifi thoma maingi kumana na thabari ciaku megie biashara tondu tukwiraga Emirates iri kihingo giaku gia kuingira kuria Chinese mainland mucii wa biashara. Fly Emirates, fly better. We nawe warahuka urenda kuroka wira ugukuo no we murathie gutwara ciana thukuru mugukuo no riu turaria cia wingo mundu kwenda guthie shopping thabari haria othe ungikorwo kienda guthie riu ndenda gukwira uria ungituika ati we ni wakuithia andu aku aria wendete ni wingo ni njira njega njeru iria iraturimwo igatuika ati ni yakwihokeka we wenda gukuo na matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customer ni maheagwo cashback ni kuga nona wahuthira app ino ni ikinyaga andu igagutuga igakurihira rides ishimwe wingo urabatara ku download kura gwa Play Store kana App Store ona kana wandike kiugo wingo ugutuma kuri namba ya 20425 na ni ugukorwo ugikuo na ucamba tukwiraga wingo let's go no nawe kure kwa jipange na view sasa rithi turenda gukwanderia tukwire ati we muikari wa Kenya we muikari wa kuria guothe uri good morning ukira nigetha tukwarirerie maundu mege maine no ria maundu mageikarite tathikiriria Inoro FM tunyitanire na jipange na view sasa ni turakuhera mugithi munene wa Inoro na jipange na view sasa haha negucemania na gutungata na kimajika kia mbeca farifari 50,000 na milioni 2 mugithi ukahorwo cabi kuma muthenya wa Jumatano tariki 29 ginya tariki 1 mweri wa November ari Jumamothi riu ne tariki 29 nire muru kwa bera nyambare kimende kagu
Kigwe Getho Gori Ikino Ting'ang'a Nduberi turekereria kuria Kiambu town tariki 30 Githurai Tebai tuingire Ruiru Kimunyu Gatundu town Kamwangi Mang'u town Gatukuyu Thika town Witeithie Juja tuthiete uguo Kimbo turekereria Kahawa Wendani tariki 31 ni Kiria-ini Irima kia Irathe Rwathia Kangema Gakira Kanyenyaini Kiruri Githambo Kahatia Gatuya Kaga Gacoco Karega Marumi tucoke turekereria Kagundu-ini ona muthenya wa Saturday no tugakorwo tuikwiraga uria tuguthie na mbere rwimbo ni rugatongorio ni Tony Young na Joyce wa mama na DJ Mark George akunegereria mutukanio mwaki cemania na memereke Ainoro Jeff Kuria Joy wa Macharia John Nato Gikonyore Karume Mukurino na Kimiti wa Agetau no ni ndendo tobe tucoke kuregwa Fly Emirates nigetha tubuke in style tukuo no facility tukorwo tugitwarwo bururi-ini wa China kuria tugukorwo tugithie biashara itiganite kuria tugukorwo tugithie tuone opportunities andu makoretwo magithie kuona magakenerera motungata maria mundu arona ni tondu uria guikarite ta imagine uthiete ugacemania na hori biashara theini wa thi ukamenya uria ungituika ati niwe gwatira kanya ga kwambia biashara riu kuturagutuma kuria bururi-ini wa China na Fly Emirates tukwiraga niyo njira kiingo kiria kinene gia kuingira theini wa Chinese mainland mucii wa biashara ni ukuona Beijing China Shanghai Guangzhou ona kana Shenzhen Chinese mainland guku turakwira we mageraga uko Nairobi makauma Nairobi makagera Dubai magacoka magathie mombukite nginya China tugatwo na motungata 3500 cia gugucanjamura na uhuthire utungata wa wifi hatari marihi thoma maingi kumana na thabari ciaku cia biashara ukihuthira ndege cia Emirates iria ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucii wa biashara Fly Emirates tukwiraga fly better. Good morning tugucokeria kaida atari kuraya nigetha tukorwo tukirikiriria na tucoke tuthie magatheti-ini maitu ona turore maria tuthagathagiirwo mamwe mema cio twako tugikuhutiria ma uria bururi witu na maundu maria makoretwo magikika na andu ni marakorwo makiuria ikaitwe kirire ku katwa kinyire ku ikatureheria ku ni haturagwa ni undu wa maundu maria makoretwo makioneka ni tugucoka kaida gatari kuraya. Good morning. Sister kwa mashini na mashini ziko na maneno yake kadaka ronini ketaba tucoke kuria gwa Fly Emirates nigetha tukiukari tuingire mwena uria ungi na nigetha onawe uhote gukorwo ugikena ni tondu wa kumenya ati ni ugutungatirwo ni maundu ni mekwagira nawe ni ugukorwo wi umwe wa aria megukorwo mamenyete ati thabari ciaku cia kuria China ni numbuye ni njega ni thabari ugukenera na ni thabari igutuma onawe wiigwe wi mukenu eta imagine ugithie ugathoma maundu maingi mege maine na Fly Emirates biashara yaku ugakuo motungata maria turakwira 3500 magugucanjamura ugathoma maingi ugakorwo wina free wifi ati no wike research ginya wi ndege-ini no hote gukuo kuma guku Kenya mugerete Dubai muthie Beijing Shanghai Guangzhou ona kana Shenzhen Chinese mainland na njira iria njagiriru ya gukumbukia o muthenya kuma Nairobi ukigerera Dubai kenera utungata uyu wothe na turakwira ni Fly Emirates guku tukwiraga riu wewe ndakiingo gia kuingira Chinese mainland guku nigetha ukorwo kihura biashara yaku na njira igwete umenye kugira mirigo umenye nginyagia guthimirwo indo riu thaa turakwira ni Fly Emirates tugakwira fly better. Good morning. Huthira ndege cia gikiro kiiguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China mainland Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China mainland itwikaniirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Riria magetha mari maingi murimi athiaga thoko akenete. Mbegu cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikuheaga magetha maingi ugatara faida makiria na kwa makiria ma miaka 85 tukoretwo tugiteithia arimi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests.
na Pepsi ino ehete wega fiu o turia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi akenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Ngatho cia mwanya tuko tukigira magatheti-ini maitu kaida gatari kuraya nigetha na ithu tumenyora gugikaire no mbere ndaya nguririkani ati riu we no ukorwo kigia na njira ya gukuo na wigiririki utwarwo kuria ukwendaga guthie na ni Wigo. Ino ni njira njega, ngari njega, wigiririki, utheru, ukinyaniru na ukagia na cashback mathi kana riria watuika ati ni wathie thabari na Wigo. Wikaga atia niguo uge na Wigo? Ubataraga o ku download Wigo kuma Play Store ona kana App Store no tumeretwa Wigo kule 20425 watu mane we kwiyandikithia na ni urikuagwo no gatuika ati ni wagia nginya cashbacks. Wigo, let's go. Tinashara ndagika 29 nitukwamba kumenya maria tuthagathageirwo wona ciehanda thaa imwe rucini ru ni muhia wa maina na ithuĩ nigetha tukorwo tugikumenyithia tucoke tuingire magatheti-ini. Thutha ucio tugukorwo tukiana na mwarimu nigetha tuingire mugunda-ini na akiatumenyithie cia arutani kana cia murimi na ithuĩ turicoka guka na team Ritho tukorwo tugituika ati ni twakewe kanya uthome maria akirikuo na turonda kwirwo muthi ni tukorwo tukirora cia uhoro wa uteti kuria kwa ODM mundu gwitwo muru wa nyina na Raila Amolo Odinga ogwitwo Oburu Odinga umuthi ni gwatanyitwo gukorwo officially akioya wigiririki kuria kiama-ini kia ODM hihi ni akuhota kunyitithania atongoria gwata aria mbeo njithi ukimenyeka ati we akoretwo ehithite kiruru-ini kia muru wa nyina Raila Amolo Odinga ni ekuhota kuhiurania na atongoria gwata aria mbeo njithi aria amwe already meyahuranitie kuma mwena ucio ni ekuhota kumacokaniria na kiama giki kiria gikoretwo kuo miaka 20 gitirie ihuokani iria ciekwo gwata kiria kinene muno kia ni tuguikara thirikari-ini ya William Ruto kana ni kuma tihariririe ni undu wa mwaka wa 2027 aria marauga maria thirikari na aria marauga tutire kuo othe mukure kwa ODM ni gukuiguano ici nicio igukorwo igituika ati ni tugukorwo tukirora oro ndomwe na ciana citu maya ni maria tukurora no mbere ndatome tuthie kuria mwena wa muhia wa maina atumenyithie maria mekuo ciehanda thaa imwe. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati arutwo milioni 1 turuma kana milioni 2 turuma 4 marambĩrĩria igeranio cia KPSEA grade ya 6 na KJSEA grade ya 9 mothe guothe bũrũri-inĩ. Kiruru kia Uhuru wa Kenyatta kuhumbika ateti aingĩ na muno kuma kuria gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ rĩrĩa rarumũra kĩama gĩake kĩa Jubilee ja bũrũri andũ ana kũragwo na njĩra kũhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri. Oro rĩrĩ kũrĩ na gĩthagathago mbere ya kwanĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president bũrũri-inĩ wa Cameroon muthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa imwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you.
tugoko tukimurua magatheti kwa bia riu turore uria magiikarite no tukuririkania ati we muikari wa Kiambu muikari wa Murang'a muikari wa Limuru ni tuguka matura matiganite taru muthenya wa tariki 29 aikari a Limuru kwa Mbiranya Mbari Kimende Kagui Githunguri Ikino Ting'ang'a Ndumberi na tukarikiriria Kiambu town thikiriria ni ugacemania na mundu gwitwo Tony Young Joyce wa mama na DJ Mark Joja kunengere mutukanio mwaki ugacemania na memerekia Ainoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Jonato Gikonyore Karwemba Mokurino na Kimitu wa Gitau nigetha onawe ucemanie nao unyitanire nao. How are you doing? Muyama ina ni areketie gwikinyia nigetha turore maria makire magatheti ni. Good morning Muhia. Good morning Nyox. How are you? Rushine na ndakena nigugikuona. Ona nini ndakena kwanyu nikurire pana utiurite tigo muthenya wa Saturday na niguo gwitu kurite utuko ndionete riri ndionete weatherman irauga atiriri kwina kihuukanio kiroima kuria Mozambique na giukite kuria mwena wa Mombatha no giakinya hugururu-ini cia iria ria India ni kuria Mombatha ni gikuhorera no mbura ni gwikorwo ikiri nene ukirere arathitwo kiumia kiu kirathirire uguo ciana igika KJSEA KCSE na KIPSEA megwika kwina mbura matura maria gwikoretwo gukiri na barabara thukure mamenyekana ni gateke mekuhuthira bat ni undu wa gutwara igeranio tondu cigiragwo rucini na ikagirwo hwaini tugeterere tuone tondu no iri kibatara gukinyira ciana citu cike kigeranio na ni turamendithirio hotani magika KIPSEA KJSEA na KCSE no KCSE riu ikambiriria wega officially tariki 4 makoretwo magika practicals na languages riu bekarigwa ko ni Gifaranja iria cikoragwo stari na music na music na art no icingia mathabu paper 1 na 2 chemistry icio riu ikambia wega officially tariki 4 I think should be next week katuigire gatheti-ini na gatheti iria nyitite gwa kahinda gaka ni ya The Standard ya ruo rwa anake aitu ciana cia a Kenya iria ikwamite bururi-ini wa Russia riria kurarwo bara gatagati wa bururi wa Russia na Ukraine gwituika ati Kenya aitu oingi ati makomete mathibitari-ini mena nguraro amwe marengetwo moko aria angi maguru na aria angi ugatuika atiriri ona ni makuire na aria angi no marathi na mbere ati mahenagio magacoka gwikora thina-ini ni turi Ministry of Foreign Affairs Kenya Musalia Mudavadi akoretwe busy for some time ni undu wa siasa ni undu wa uteti na maundu maingi. Gatheti ya The Daily Nation wahumburia karatathi-ini ka mbere UN nirenda anja kumana na ngero cia unyitani migwate guku bururi-ini witu wa Kenya ni nyandikire marua maita maya ni ngwatanira urumwe wa mabururi UN ni undu wa ngero cia kunyitwo kwa andu migwate gutiri ona karwa kamwe iri yacokia. Ni de gazeti ya Taifa leo irauga Oburu aanza kibarua ODM leo ina bica yake ha agituika ati riu thutha wa Raila Amolo Odinga gukua uria arari murwanyi na munini uria turite hithite kiruru-ini giake riu ni aragitanywa gutuika ati ni egwikarira giturwa kia mutongoria wa kiama kia ODM na riu kiuria kiria kirorio ni ati senator uyu wa Siaya ri Dagitari Oburu Oginga ni ekuhota gucokaniriria andu kuria kiama-ini kia ODM kana guguikara uria guikarite kana kiama giki riu ni kiambitie kuona muico wakio ni maundu maria mereurio ni ateti aige ona a Kenya ni tondu wenda koretwo no rumiriri munene tori ukoragwo wina Raila urari na Raila Amolo Odinga akoretwo we atekuonekana ni gutuikaga ona nginya we kugia iturwa ri hihi itemi riria riari rinene ni ria murwanyi na gutuika ati ni ari na urumiriri watumaga auga undu akaiguo riu muthi ni gutanyitwo kugia na mucemanio uria hi kurorio atiriri ni tondu we ni gukoretwo na njatukano kuria kwa ODM niko mekurora ni kiama gigukua kana ni guikara meguikara thirikari-ini kana ni kwiyamura meherie kuma mungano-ini na thirikari ya maya broad based government matuike ni metha muhuraniri wa mwaka wa 2027 ODM ni ratengeria maundu muno no ririkania ati Raila araninira kiumia kimwe kuma thikwo ira no muthe mena mucemanio ni tondu kwaga kurorwo ri ni gukoretwo ngucanio ona mbere ya baba gukua riu koguo no nginya mangitikira kwamba gutuika riu ni mawarunga nyumba yao tondu yaga kurungirwo haha no ihenya riu ni inene yarina goriu na gage kwa ihatha
nyanine ya sifuna na Babu Owino umenye no marenda gutika ni meka atia ni marenda ona kugea na uge thiini wa kiama kiu kia ODM ni ndona ni wakinya page 9 Ndauga Buda ahangaika akisubiri mpango wa kando amteme mume wake ndipo waoane. Mudurume omwe uri mutumia wake na magaikarania na nginya ni amuraceirie na akamutiniria kiande ari umiumagarira-ini miethere-ini akiona muhiki muthaka muno akiona ndangikiririria na akimuiga no riu kwa mutino muru muhiki ucio ri onake ni ari muhiku na muthuri ucio tondu wa wendo uria endete naguo muhiki uyu ri mutumia wene ri agithii akioya mutumia wake akiingata nake muiritu akimwira atiriri ona nie ni ngura kwa muthuri riu ciumia igithira cigituika mieri mwaka berekeire kuinikiriria na muiritu ario kwa muthuri riu amacemania kamuria mundu uyu kae wendaga ate mutumia kamwira ngoima gwakwa ihinda ria kinya wachimba kaburi wapokea malofa kuvamia mlo wao kuu ni kuria kundu gwitagwo Chepalungu kurari na mathiko na mathiko-ini macio ri andu makenja irima aria menjaga irima na kere maharagiria haria mwiri ugucoka kuhurukio marakorire hena ihiga rihana ria kware marenja irima thaa thita irakinya riu ri nginya mwiri urarehwo na andu tondu aria maretereire marero ha kuhurukia mwiri hatiharirikite wega ri maramba mararia irio cia muthenya wa mathiko ciratigaririo cia andu akwenja kaburi riu nacio njamba ingi cia itura iraceraga hau na itie hugitagiria icembe ogwo kana huma ri irambiriria kurura hau irima-ini ciirage aria marenjaga irima umai tumuteithie marerirwo thii na kuu na muconoke irio iria ciranunga nyama na mucere ni wa andu aria menjaga irima mutikuri ona ki gatheti ya Business Daily hena ng'ano igiri nene na ng'ano ici ni ciegie barabara ya kuma Rironi guthie kuria Mau Summit kana Mau Thimiti riu hari na kambuni ya Faranja yahetwo kandarathi hindi ya wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta kambuni ino yari yake barabara ino ya kuma Mau Summit itwike dual carriage tere ya kuma kuria Keno guthie Thagana guthie mwena wa Marua ngari cia kuma Naikuru na cia kuma Nairobi igakoragwo itiri handu irahetukana yani barabara iyo ikorwo ikiagerio tondu i mitino miingi kambuni ya Faranja yahetwo kandarathi ya ciringi bilioni 160 na ni yaririhagie toro William nake agiuka akiingira mutongoria wa gatano wa bururi wa Kenya agikanja kandarathi iyo akiuga Kenya matingirihira toro riu ri William nake ni arokire araheana na nigo kurihio toro kandarathi ya ciringi bilioni 200 ya Uhuru yari 160 ya William ni wanu ne ya bilioni 200 na riu kambuni ya Faranja ni roigite ni guthitanga Kenya igoti-ini ria kimabũrũri ritagwo London Court of International Arbitration ikienda kurihwo ciringi bilioni 6 ni undu wa gukanjirwo kandarathi no riu kurerikana hari na marihi maita meri mahithuritio hari uhoro riboti iratengemanirio kuria bunge-ini thirikari mwena omwe ikoiga ati irarihire kambuni ya Faranja ciringi bilioni 7.3 no nake muthurimi wa budget ogwetwo Margaret Nyakango akaiga kiria kirire kirore ni marihi ma ciringi bilioni 6.2 riu ni kiuria kirorania atiriri ciringi bilioni 1.1 ri ciathire ku rugano ruru karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri na karatathi-ini ga keri nyoka bio na ihenya ri kandarathi ino thirikari ya William iraheanire ya gwaka barabara ino ya Rironi guthie kuria mwena wa Mau Summit ngari cia matatu ni iririhagira toro o kilomita ciringi 8 ngari cia gukua merigo iririhaga mbeca nyingaingi riu kurakirikana kambuni ino ya China Road and Bridge Corporation CRBC niyo yakirereria kuma kuria Mombatha guka guku Nairobi na hario kigina gikurumwo kuma haria hari kigina kia ukuru-ini NSSF ni megukorwo makirihia toro ta imagine magiaka kurikia barabara iyo mekurihia toro kwa ihinda ria miaka 30 nigetha marihe megwaka barabara na ciringi bilioni 200 no faida yao hari ihinda ria miaka 30 meguthukuma ciringi bilioni 339 igana igima kaiguru igana ria 39 imagine mbeca iria megukorwo makiona
Bururi wa Kenya ni mwega ni mutongu ngai aroto igwira thareke nyingire ngatheti ya The Standard na yandikite kauga trapped in Russia ni rugano rwa kieha rwa uria ciana cia Kenya iria ciathiete ciireirwo ati ni ikuona mawira cikorete hatikaine ogwatine ikwamite bara-ine itoe uria irarwo riria kwatwikire ati mundu ni erwo ni kuma guku bururi-ine gugethwo makambuni maria marakoretwo magitwara andu makamerera mawira mega na ni tondu mbeu njithi ni koretwo gutari wira aciari ao makendia nyumba imwe makendia migunda nigetha gutwara ciana ciao nja riu thikiririai rugano ruru ni rurauga ati ni kuri na magana ma a Kenya aria me kuria bururi wa Russia makoretwo maigitwo mwari-ini wa mbere wa bara gatagati wao na Ukraine negacungirira ikuo cia aingi ao ni kuratwika ati aingi ao me mathibitari-ini ma jeshi kuu bururi wa Russia amwe mahuritwo rithathi makakorwo kana magatwika ati matire moko angi matire maguru na angi mena nguraro ati cia nda kumana na uhoro wa bara iria ikoretwo icacite muthenya mwena ucio ni kuratwika ati riri ona ni kuri na andu aria riu mamenyekete ati mathire kou gatagati wa mweri wa Julai na August ri no kuri ona andu marathiaga ona riria kuratwikire ni kurathirwo guikanio ngonori kurakorirwo maratathi manyanake citu iria irabataire gukorwo ikiumbuka hani ndakora mbica ya Orima Jobik Otieno tamakanu wa ukorwo wa miaka 24 tu aekorire kuria mwena wa Russia na riu ni ekorete ugwatini wa gukorwo ati ndaramenyeka kuria ari mundu gwetwo Ismail Tarik Ahmed miaka 25 ni ndakora Kariuki Samuel Maina wa ukorwo wa miaka 31 Kuloba David Shikanda mwana ka miaka 22 gagithi kurwa muhari wa mbere na bara kuria Russia na Ukraine na imagine na Wangari Ruben Ndungu wa miaka 29 muya witu ni rugano rwina kieha muno gugitwika ati o mathie mundu akinyari ati matwaragwo training ya thiko 5 tu bagacoka magatumwo bara-ini haria icacire muhari wa mbere haria icacire ri niho magatumika ta human shield ni tondu hi matikire na fatana kuratwika riwe rugano rutariirio haha mena irio na mai gutire ona ke gia kuria kana gia kunywa madagitari akumathondeka ona madagitari gutire na riu kuratwika atiriri riu ni rugano rwa mwanake umwe agitariria uria arahonokire thutha wake gukorwo acokete guku bururi-ini arauga atiriri ni athire na riria kwarurire muno ri ati ni agurarire guoko na agikora mundu mowaine akimukua nake wahuritwo rithathi no ati ni ageragera gatagati ka meri meingi muno ikwite yabitie nginya kubutha na kununga na agatwika ati ona ni hakinyira andu akihoma akiuga ihoya riake ria mwisho ni tondu ni oide kurikiriria uhoro wa wagi wa irio uhoro wa wagi wa mai ati matirumbuagio ati mbica iria ikou ni yaruo ni ya meri itwikite iurire kou na kuratwika atiriri kuria bururi wa Russia matiramaka tondu aingi ao ti Russian riu kuratwika ati we aratariria uria ahavire gukorwo ati athire agikora gatagati wa meri iyo ri agithia akicekaga miuko tondu ni onire tumithuguiti ati akigeria guturia no ni arataria kauga ati ona muruki na munungo wa andu aria makwite makabutha ona ndu atumaga ahote kuria no ni ugire riu ni ngukua ndeka gwika atia na ni marataria makauga atiriri ati thibitari wa kuria Russia riu ihurite andu aria mena nguraro na rugano rutambirukitio kuma katathi ka mbere ga keri oro ndomwe na ga gatatu uria kuratwika ati a Kenya ni mahutanitie na bara eno ya Russia na Ukraine ni tondu ni kuri ahuri biashara aria mendete akorokeri mbia aria mena kambuni ciao cia kweneria mbeu njithi ati makamera ni mekumatwara kuria mabururi ni manaja mawira mega na ithu tondu tutire mawira ciana citu ikawetikia riu ni kuratwika ati wekinya ta muthenya wa umuthi ni kuri na a Kenya makia 26 aria marathie na mbere na kwamukira urigiti thiini wa thibitari ya kuria Russia ya Biraru na Moscow na ugatwika ati ni makorirwo na nguraro thiini wa bara ici hihi ciana citu igutura ikuaga tugitongagia na mbia cia thakame
nĩ ndeto cia kĩeha. Ndathi karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya The Standard, kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ kĩrambĩrĩrio mũthĩ. Mũthikĩrĩria, gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũretagwo CBC ũgĩcoka ũgĩcenjia rĩu wĩtagwo CBE. Ciana makĩria ma mirioni 1,100,000 nĩo mareka kĩgeranio gĩkĩ kĩa grade ya 9 kĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Megwĩka kĩgeranio gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 6, nĩ ta kuga megwĩka kuma ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Na waziri wa gĩthomo Migos Ogamba aroiga mũgarũ na kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩrekagwo nĩ arutwo makinya kĩrathi gĩa 8, gĩkĩ gĩa KJSEA gĩtigũkorwo kĩrĩ na certificate. Mũrutwo eka kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa rĩheagwo no slip kana karatathi ga kuonania maumĩrĩra ma igeranio iria akorwo agĩka, na kĩgeranio gĩgĩkorwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ kĩgeranio kĩa mũrutwo ũyũ kũmũhotithia kũingĩra grade ya 10. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, arutwo magakorwo makĩheo certificate ya kĩgeranio gĩkĩ gĩa CBC kana CBE thutha wa gwĩka grade ya 12 kana grade 12 ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩgĩkwo thutha wa mĩaka 3 kuma rĩu. Nĩ ta kuga ciana citũ rĩu harĩa mathukuru-inĩ ma secondary marĩthomaga mĩaka 3 ithenya-inĩ rĩa mĩaka 4. Kũrĩ na arutwo mareka KPSEA nĩ arutwo 1,2 na kũrĩ na arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mũthia wa gĩthomo gĩa secondary nĩ arutwo 996. Ũguo mwaka ũyũ nĩguo twĩna igeranio iria ikarĩrwo nĩ arutwo arĩa aingĩ mũno makĩria ma 3.4 na haha magũrũ-inĩ ma karatathi gaka na ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ roiga ũrĩa kũrĩ na ndũgamano gatagatĩ ka ambunge kũrĩa mwena wa Murang'a na ma MCA. Tũgĩthiĩ ithurano cia 2027 tũrerwo ambunge amwe kũrĩa mwena wa Murang'a makoretwo makĩenda President William Ruto athurwo itĩna rĩa kerĩ, maramĩta 2 term. Nao ma MCA marenda William ainũke thutha wa gũtungata tamu ĩmwe tu ya mĩaka 5. Kũrerĩkana harĩ mũcemanio wĩrĩga gwĩtanwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na kũrĩa Murang'a kwĩ ma MCA 35 mendagwo mathiĩ magakindĩre atĩ Professor Abraham Kithure Kindiki mũnini wa president nĩwe mwaria wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Kũringana na MCA wa kũrĩa wodi ya Kariara nĩ kũrĩa mwena wa Gatanga Murang'a wĩtagwo Gĩcobe wa Mbatia, aroiga no ma MCA 27 kana no ma MCA 8 tu mathire thingira-inĩ wa Iregi, acio angĩ 27 makĩrega gũthiĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Nĩ kwĩrĩ na gĩcanjama kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ngari ya Gĩcobe yakorirwo ĩgĩtharĩkĩrwo igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa mwena wa Kariara kumana na kĩrĩa kĩerĩkanaga nĩ ngang'i cia nyanake ciakoretwo ithugundĩtwo mwena ũcio, gũgakĩrĩkana ũteti wa kũrĩa mwena wa Murang'a no ũrathiĩ na mbere ũkĩonekanaga ta ũrĩ na mũgayũkano o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya mĩaka ya 90 hĩndĩ ya wathani wa Moi, kwarĩ na mwahũ ũmwe wanyitaga mbaru JJ Kamotho na arĩa angĩ marĩ thutha wa Kenneth Jindo wa Matiba. Ndikatathi ga gatandatũ tondũ na rĩmwe mathaa maitũ mathiĩte ihenya no kũhutĩrĩria nĩ cia thirikari kũria yongererwo thikũ ingĩ 20 nĩgetha thiĩ na mbere na gũkorwo ihingĩrĩte andũ 6 a kuma kũrĩa Iran arĩa marakorirwo makĩnyitwo marĩ na gatarũ karĩa karakuĩte ndawa cia kũrebia mũthemba wa meth cia mũigana wa birioni 8.2 kũringana na report ĩrĩa ĩrekereirio kũratuĩka atĩ andũ aya arĩa othe nĩ a bũrũri wa Iran maratuĩka atĩ nĩ magũkinywo Mombatha kũrĩa igoti-inĩ, no marĩa marakinywo matinamba gũkorwo magĩtuĩrwo nĩ tondũ nĩ kũrahoirwo kũgĩe na ihinda makĩria gwĩka ũthuthuria. Nĩ ũkũririkana atĩ kũrĩ mwaka wa 2014 nĩ kwarĩ na meri ĩngĩ yanyitĩtwo ĩrĩa yarĩ na andũ arĩa makoretwo makĩrehe ndawa iria cianoneka nyingĩ mũno iria ciokĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrahithũrio ũrĩa hihi iria rĩa Indian Ocean rĩkoretwo rĩkĩhũthĩrwo ta njĩra ya gũtambia na gũtwara ndawa. Meth nĩ ĩkoretwo yonekanĩte na ĩgokĩrwo mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ tondũ nĩ ĩtuaga andũ magege na andũ makarũga magabara, ũkona ũrĩa ĩthũkangĩtie ciana citũ, no nĩ kũrĩ na andũ maretongia nayo. Rĩu nĩ kũranyitirwo kiro 1,000 cia meth ĩrĩa ĩratuĩka atĩ rĩrĩa ĩrokoretwo ĩkĩonania waganu na mathĩna marĩa tũragerera ma ndawa cia kũrebia. Ici ciĩkatathi-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja nĩ cia kuga atĩ rĩu kũrĩa kwa borithi citũ maya gwĩkora magĩteithĩka kumana na watho ũrĩa ũrekĩrirwo mũkonde nĩ president wa kũrora ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki na ũkinyanĩru wa meciria nĩyo tũreta mental health.
karatathi ga kanana nĩ cia ithurano cia Tanzania no ũmũthĩ na rũciũ macoke mathire irebainĩ na kũrerĩkana gĩthurano gĩkĩ nĩ ta Mama Samia Suluhu Hassan arathiĩ irebainĩ atarĩ na mũng'ethanĩri. Ang'etheri ake na mũno kĩama gĩa Chadema kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Tundu Lissu nĩ maikirio nja. Tundu Lissu akoretwo arĩ rumande. Gĩthurano nĩ kĩa mũthenya wa rũciũ no kũrĩ na mbeũ njĩthĩ metĩtie mĩrũrũngano makĩenda kũregana na gĩthurano gĩkĩ makiuga no njama ya gũcokia Mama Samia kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Dodoma. Ndathiĩ page 12 nihona nie ndikuona ni ndakora Wangari gakwa ni gaikarira kigeranio gia KCSE na riu kena gati gako na ka uniform ni karugamirirwo nginya ni mbirarũ ona gakarigamirwo ni muthigari mbere mafurite maoete micinga iguru ona mwana thiginire arageria guthoma what is the meaning of the word pipette ndari kindu anginyita na thigari icio ri ifurite maitho makari matunete ta inyuete muraiko riu nakuo kianda ni kiegiki nakio kiho ena mundu athie githurano kuhakana kwina ithurano nini retwo by elections no gikikiretwo by ta kugura na athiete akuite muhuko waihoire besha ma briefcase maihoire besha na ndamurora muno uyu no wakia makira kirathana kia UDA no kagoti kare ni karonania ni ka broad based mathi githurano ini arangeirwo nake na njira nene muno karatathi ka muthia timu ya Arsenal muthenya wa ira ni rahurire timu ya Crystal Palace bao imwe gwa kibugu na rira uhotani urokire rorire arumiriria kirabu giki kia Arsenal maratindite mbirira-ini ya mutigaire Raila Amolo Odinga makimucakaya. Arsenal iri iguru ria metha ndovu iko juu ya mti niguo andu Arsenal maroiga timu cia Liverpool na Chelsea no kuhurwo karatathi okambere ka Daily Nation cia uhoro wa bururi witu wa Kenya ati ni wagite gutia marwa maere maria twandikiirwo ni muruti wira umukore kwa UN uhoro wege maine njuragano cia borithi kunyitwo migwate andu kwaga gutuika ati ni kuri andu marahingirwo thero matari na mahitia matatwiritio na gutuika ati gwata kurumirira mirurungano ya mwaka wa 2024 na mwaka uyu ni kuri na andu aingi muno maherithikite kuratika ati turaregire gutia marwa macio maria mandikirwo ni Miss Mary Lola ni kuratika ati riu twaya gukorwo tugikora ugwatini wa gukorwo tugitwarwo kuria kurorana na horo wa ihoto cia umundu thiini wa General Assembly ya UN. Tuhingire hau kana cia Sakaja ni urenda kuigwa cia Sakaja ciekuo kwina andu marenda gite kia gavana guku mucii munene wa Nairobi hena muthuri Babu Owino eho hena muthuri etagwo Irungu wa Nyakera gatagati-ini kangi maroiga mundu gwitwo Sakaja ni aremetwo ni kuramata mucii munene wa Nairobi aroiga we ehocagia o kagoti-ini ka mutongoria wa bururi kuria thingira-ini wa iregi. Karatathi ga kanana ri mucemanio ni ukumona othe atatu William Uhuru wa Kenyatta na Gideon mucemanio muthenya wa tariki 29 kwina mucemanio rathi na mbere guku mucii munene wa Nairobi ni urikitie kwambiriria urariririo horo wigi mutaratara mwega wa mwathanire ni gugoka president wa tene wa Ghana Nana Akufo-Addo na tondu ni ukuigwa Gideon ni meriga kugeithania na mundu gwitwo William ri riu magakorwo the atatu nginya Uhuru wa Kenyatta cia sairathia tuhetwo ma minister eru tobe tuthie mugunda mugambo wa murimi ndagikeno twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumira na kurima mundu akukoro no aike mo iria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthe ndeitura ria Ng'amba na guku ni Limuru. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu ena kioneki kia mwanya tondu na haria kabere mbere ya COVID niguo anjiriirie kurithia tugombe tunini. COVID yaingira agitua itua na akiingirira urimi wa ng'ombe na urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023. Hamarito jitagwo Njoga Canja ndeithagia ng'ombe ituraini ria Ndia gicagi gitagwo Ng'amba. Njoga Canja urimi ri wanjiriirie wega ri? Urimi ndambiriirie 20
2018 riria covid yokire mwaka-ini wa 2020 Machi-ini ni ndaugire riu no muhaka thi na mbere na kurima tondu maira maingi ni mathirire no urimi ndungithira tondu no muhaka mundu ariria na kuma hindi yo ndagacirithirie urimi wakwa ng'ombe ni thondekete tondu initially ndambite kugura ng'ombe nini no ngicoka ng'ombe icio ni ciaranite na haya tukinyite riu twina pedigree ni turakama iria lita 400 guthie na iguru. Joe Gacanja, ng'ombe ciaku ri iriaga ki? Ng'ombe ciakwa ni iria silage na maita maingi turaruta mbembe ici mwena wa Eldoret cipakitwo igoka i silage na ng'ombe itu ni iraria kilo 14 cia silage iria rakamwo na ni iracoka ikaheo dairy meal kilo 4 rucini kilo 4 thaa thitege kamwo na hwaini kilo 4 ng'ombe iria rakamwo. Ungiuka wone muharati witu ni mutheru tondu ng'ombe yaria wira wayo ni gukoma ni yaria igakoma na ng'ombe hotaga guthondeka iria riria ikomete yatinde rugamite gutiri kindu ithondekaga. Igua haha irio cia ng'ombe ni ciageire go muno ona ithuĩ twina githii gitu gia guthondeka irio no ni uria maundu manyitanite tutirathondeka irio no ni turagura kuma gwe kambuni iria ciragithondeka irio. Ni twereirwo thirikari ino yokire thogora wa irio ni ugakorwo withi no tutire turona uguo koguo no tuhoe thirikari itu yeherie magoti irio-ini niguo arimi mahote kurima tondu murimi ahota kurima ri ni ahota kurugamirira bururi na tau tungiona miaka 3 ngai ni aturiirie mbura kwa kona mahuti maingi no irio ni irendekana mathogora mangigwa murimi ni akuhota kurima na ahota kurima ri then mbeca ni gukorwo ci mihuko-ini ya murimi. Thirikari ni uyo na mangienda kurehe mbembe nyingi cia yellow maize ni iguthio na iteithie ng'ombe na mathogora ma irio makorwo methi na makorwo methi ri murimi ni akuhota kuona kanyamu na ahote kinya kwirugamirira ategutinda agithi gwi thirikari o gutinda akihoya hoya thirikari saidia tondu thirikari no iteithie na kurunda mathogora ma irio cia ng'ombe. Joe Gacanja tacokera haha irio cia ng'ombe ni ciageire go muno ona ithuĩ twina githii gitu gia guthondeka irio no ni uria maundu manyitanite tutirathondeka irio no ni turagura kuma gwe kambuni iria ciragithondeka irio. Ni twereirwo thirikari ino yokire thogora wa irio ni ugakorwo withi no tutire turona uguo koguo no tuhoe thirikari itu yeherie magoti irio-ini niguo arimi mahote kurima tondu murimi ahota kurima ri ni ahota kurugamirira bururi na tau tungiona miaka 3 ngai ni aturiirie mbura kwa kona mahuti maingi no irio ni irendekana mathogora mangigwa murimi ni akuhota kurima na ahota kurima ri then mbeca ni gukorwo ci mihuko-ini ya murimi. Thirikari ni uyo na mangienda kurehe mbembe nyingi cia yellow maize ni iguthio na iteithie ng'ombe na mathogora ma irio makorwo methi na makorwo methi ri murimi ni akuhota kuona kanyamu na ahote kinya kwirugamirira ategutinda agithi gwi thirikari o gutinda akihoya hoya thirikari saidia tondu thirikari no iteithie na kurunda mathogora ma irio cia ng'ombe. Joe Gacanja kioneki kianyu ri ni kiriku gwikinya mwaka uyu turoka wa 2026 tungihota kuona turauta lita 1,500 kiu nikio gikeno gitu no mathogora ma irio makomethi niguo to wira wa gutinda haha tukihe ng'ombe irio na kiria kironekana ni kinini atiena kioneki gia kuruta iria lita 1,500 no na njira nguhi ni arageria kuga uyu ni undu ungihandika korwo iria no rikorwo rigikinyia ciringi 50. Thina ni ati thirikari ni yakiranira no ici itionekete. Ni wega kuga ona Joe Gacanja nioi ati biogas ni kindu kia bata muno na iri hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Murimi wothe kono kuhoteke akorwo ena ng'ombe ona u turatinda tukiuga ni tukuhanda miti bilioni 3 tutigutinda tukihanda tondu murimi gicoro kia ng'ombe ni gikumurehera biogas gas iragwo ni thukagia environment ya methane igakorwo ni rateithia murimi koguo murimi arikorwo na ng'ombe agakorwo na gas yake iraruga na mahuthiro ma murimi makome manini muno koguo ni kuhota gusefu mbeca atuika murimi wa ng'ombe. Rau angeheo mbeca ici cia gwikira biogas aguhe kambuni njega muno itagwo Systema ni ikagira biogas ni igekira na thogora wa thi. Joe Gacanja riu aria na murimi ni ngwariria arimi enzangu tondu bururi witu kindu kiria thirikari ikirite kana itagwo ni bururi wa agriculture koguo no hoe murimi o wothe ekirire kio urimi-ini nekirira kio urimi-ini gwake gutikaga irio cia kuria ndakaga school fees cia guthomithia ciana ciake na kinya mabataro make o muthenya ni mari hingagio kuhitukira urimi makiria wa ng'ombe. Ni hau ndikuongerera no njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona guthondeka biogas ona to guku Ng'amba Limuru no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Ng'amba Limuru njeta murimi na bemwe mwarimu mucoe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 ni ithei ithathatũ. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako koro no aike ĩmwe. Geria ũganie maita mana. Ngatho cia mwanya tũigue rĩu mohoro na njĩra ndaya tukireherwo nĩ Mũhia wa Maina mũtambo waku wa Inoro FM. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Nakae moge ne mutare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Oroshine. Arutwo milioni 2.4 marambĩrĩria igeranio cia KPSEA na KJSEA rũcinĩ rũrũ guothe bũrũri-inĩ. Kĩruru kĩa Uhuru wa Kenyatta kũhumbĩka ateti aingĩ na mũno mĩaho-inĩ yothe ya kĩũteti na nja bũrũri andũ anakũragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon. Rĩrĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo ũmũthĩ. James Mwaura mwana wakwa arutaga wĩra kĩwanja kĩa Mũthanga harĩa Embu hakuhĩ sewage na akwire gĩkuũ kĩa ruo mũno to nĩ gũitwo agacoka kurutithio rami na aronanie nĩ kũrehwo arehirwo hau. Ngai we ũiguanagĩra tha andũ acio matikanathiĩ scot free. Kũrita ati kuga atĩ ũthiĩ ũgakome na Ngai no akũigĩte muoyo hũthĩra mĩhũmũ yaku gũteithia arĩa marĩ ho. Kwahotekeka gũkorwo arĩa marera Uhuru athiĩ akaritae makĩria arĩa marĩ kĩrĩma-inĩ kĩenyũ kĩnene kĩao nĩ arĩa makoretwo makinyamaria kĩama kĩa Jubilee na makĩenda gũkĩnina. Nĩ tũmahoire na tũkera Ngai amateithie rĩrĩa magũkoma eka kĩgeranio. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria ciana citũ ihinda rĩu ka kĩgeranio tũkamahoera Ngai mũno Ngai athiĩ na mbere kũmagitĩra kũmamenyerera. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhia wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Arutwo milioni 2.4 ũmũthĩ nĩguo mararoka kwambĩrĩria igeranio cia ngirĩndi ya 6 KPSEA hamwe na ngirĩndi ya 9 KJSEA bũrũri mũgima. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok aroka kũrĩa mwena wa Kibra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olympic kũrugũria mĩhang'o ya kwambĩrĩria kwa igeranio icio. Oigĩte thirikari nĩ harĩirie kũna gũtigĩrĩra igeranio icio cia mwaka ũyũ nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere gũtarĩ na wagagu o wothe. Na thengia igeranio ici cia KPSEA na KJSEA kũrĩ na arutwo angĩ makĩria ma 996 harĩa maraikarĩra igeranio cia mũthia wa gĩthomo gĩa secondary KCSE na iria ciambĩrĩirie kiumia gĩthiru kũrĩ arutwo arĩa mareka igeranio ngũrani ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno yao ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩrio wega tarĩki 3 tarĩki 4 mweri ũngĩ ũroka wa 11. Na Bitok nĩ eranĩra atĩ mĩtaratara yothe ya kũiga ũgitĩri nĩ mĩgacĩrithie harĩ igeranio icio. 3.4 million candidates, the highest in the history of this country. So this is a very special season for the country and for the Ministry of Education, and we are confident we are going to deliver a credible exam for 3.4 million of our learners, and we call upon everybody. This is not a ministry affair alone. All stakeholders, media, security agencies, faith-based organizations, all stakeholders across the country. Our sub-county directors of education, county directors, they have been given very firm instructions to ensure that we do the right thing so that exams are done properly. Asanteni sana, and I know you also, let us also pray for our learners that we will get good results. Thank you.
Ucio ni Professor Julius Bitok mwandiki mwakaru ruhonge-ini rwa githomo akiruguria igeranio cia mwaka uyu kuria thukuru-ini wa muthingi wa Olympic mwena wa Kibira. Ima hamwe na murugamiriri munene wa kanju ya igeranio bururi-ini neki niwe David Njengere. As you are aware, in the competency-based education, we don't have one summative exam. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7, and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. And that has been the practice with KIPSEA, and it will continue with KJSEA. That is the main difference between the exams we have been administering under 844 and the assessments that we are administering under the competency-based education. Ni Ndagitari David Njengere murugamiriri munene wa kanju ya igeranio bururi-ini neki. Arutwo milioni 1.2 nio mareka igeranio cia KPSEA cia giredi ya gatandatu iria marambiririo mothe na meguthie nacio na mbere ginyagia muthenya wa oke, na warutwo angi milioni 1.1 makirikia kigeranio kia giredi ya 7 na meguikarira igeranio cio kwa ihinda ria thikũ 6 makiambiririo mothe magathie na mbere ginyagia muthenya wa Jumatatu ya kiumia giukite. Na kuria matura-ini aciari aria mari na ciana ireka igeranio icio cieri moigite ni macihariirie kuigana guku magiciendithiria uhotani. Joel Kimani wa Njuguna ni arahinyia uhoro uyu. Arutwo a grade ya gatandatu na grade ya kenda marambiriria igeranio ciao cia gĩbũrũri ũmũthĩ rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Arutwo makiria ma milioni 2.4 a grade ya gatandatu na grade ya kenda nĩo merĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria kĩgeranio gĩa KPSEA na KJSEA arĩ rita rĩa mbere kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrekwo bũrũri-inĩ nĩguo gũtũma arutwo thukuru-inĩ wa senior school. Our teachers have been there. We have been doing a lot of revision, and as learners on our own, we have been learning, and I would say that we are prepared and ready for the exam. Otherwise, we are very well prepared, and we want to pray that God gives us the results because we've really worked hard. Thirikari kugerera ministry ya ugiteri yugite ni harĩirie kuhe arutwo ugiteri wa kuigana rĩrĩa megũkorwo magĩka igeranio ciao. Kipchumba Murkomen ni minister wa ugiteri wa thĩinĩ wa bũrũri. Our chiefs, assistant chiefs, our ACCs, our DCCs, our county commissioners, regional commissioners are working tirelessly to ensure that the exams are done in a peaceful environment. Mwena-inĩ wao aciari matarĩirie ni marĩkĩtie kuharĩrĩria arutwo ao arĩa maraikarĩra igeranio ici. Hamaretwa makwa njĩtagwo Kimani, ndĩna mwana ũreka kĩgeranio wa grade 6 na nĩtũmahoire na tũkera Ngai amateithie rĩrĩa magũkorwo magĩka kĩgeranio. Nĩngenete nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria ciana citũ ihinda rĩrĩa kĩgeranio, tukamahoera Ngai muno, Ngai athi na mbere kumagitĩra kumamenyerera mahinda mathiĩ gwĩka kĩgeranio. Tumaharĩrĩirie wega kumahoera Ngai nĩgetha Ngai akĩmahe gũtorania magĩka kĩgeranio. Morĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio rĩrĩa arutwo megũkorwo magĩka igeranio ciao, hamwe na gũtigĩrĩra igeranio citiracererwo gũkinya mathukuru-inĩ, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩraura icigo-inĩ imwe cia bũrũri. No tũhoe thirikari ĩkinyie igeranio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha ciana citũ cike kĩgeranio, na nĩgetha tondũ ũcio nĩguo wendi wa mũciari, mwana rĩrĩa ekĩte kĩgeranio na akahĩtũka nĩgetha ngoro yake ĩiganĩre. Ndĩramendithĩria mũno kũhĩtũka nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũciari rĩrĩa ũthomithĩtie mwana na akahĩtũka akafaulu, nĩ gĩkeno gitũ. Wona arutwo a grade ya kenda marĩkia gwĩka kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA metereire gũkaingĩra mathukuru-inĩ ma senior school mwaka-inĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuo kuria mwena wa Murang'a arutwo 22,000 nĩo maraikarĩra igeranio cia grade ya gatandatu cia KPSEA, angĩ makĩria ma 25,000 makĩyandĩkithia gũikarĩra igeranio cia grade ya kenda nĩcio cia KJSEA. Na mũrũgamĩrĩri munene wa gĩthomo mwena ũcio Philip Wambua augĩte meharĩria mothe ma mĩhang'o ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra.
Kwa wale watafanya mtihani wa grade 6 ama KPSEA, tuko na examination centers 626 na watoto wote ni 22,004 candidates, ambao vijana ni 11,809, wasichana watakuwa 11,195 kwa hizo 626 centers. Kwa mtihani wa grade 9 ambao ndio itakuwa mara ya kwanza kufanya, kwa sababu wao ndio sasa wamefika wakahitimu katika hicho kiwango, tuko na centers 566 na watoto wote ni 25,037. Ukiangalia utaona vijana na wasichana wanalingana kama tu KPSEA, lakini vijana ni wengi kidogo kwa sababu ni 12,920, wasichana ni 12,117. Afitha ucio wa githomo ningi ni oritie aciari kumenyerera ciana ciao iria ciandikithitie guikarira igeranio cia mwaka uyu niguo gutigirira gutigukorwo na mihingo yothe. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wasupport watoto wao wakati huu wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambao inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Kwa wale wa secondary pia wale wanatoka nyumbani tunaomba hivyo, lakini wale wako mashuleni, shule zimejipanga, wametayarisha kila kitu, kwa hivyo watoto wako na conducive environment ya kufanya mtihani. Magari hatuna ya kutosha, lakini tutajimudu na yale yako. Tutaomba department zote za serikali na county government iwezekanavyo watupatie magari yale wako nayo ili tutumie kwa mtihani. Nataka kushukuru idara ya police, Kenya National Police Service, wamekuwa wakitupatia magari zao, na kwingine county government imekuwa ikirelease magari zao in our sub counties. Pia tunachukua magari kutoka kwa private schools, not forgetting public schools. Ni riboti ya Victor Kinuthia, mwandiki tukuria mwena wa Murang'a, na igeranio ici ikiroka kwambiriria nakuo kuria mwena wa Nyandarua. Atongoria ruhonge-ini rwa athani wa matura manyitanĩire na arunao ruhonge-ini rwa githomo ni meranĩire atĩ mĩtaratara yothe igwete nĩ ikinyanĩire gũtigĩrĩra igeranio icio itikũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga o yothe. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arutwo 112,348 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩa ngirĩndi ya 9 KJSEA, na wangĩ 116,953 magĩikarĩra kĩgeranio kĩrĩ ngirĩndi ya 6 gĩa KPSEA. Simon Igure nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, abitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Nancy Wangui augĩte mĩbango yothe nĩ mĩharĩrĩku nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe ya grade ya 9 nĩ meka igeranio ciao hatarĩ mũhĩnga wothe. Mĩbango ĩyo arĩ hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. Tuko tayari kufanya huu mtihani chini ya kiongozi wetu ambaye ni county commissioner, inaitwa ni multi agency. Kwa hivyo tuko tayari na ninaomba tuweze kufanya mtihani huo vizuri. Kahinda-inĩ o kau nĩ orĩtie aciari gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao hĩndĩ ĩno twerekeire rũtha rũraya rwa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, kuona nĩ gũkoretwo na namba nene ya arutwo arĩa makoretwo makĩoha nda thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Wazazi, wanafunzi wanaenda kufunga shule, tuna jukumu la kuweza kuwalinda watoto wetu wakiwa nyumbani. Tumepata habari kwamba hapa Nyandarua County, and with a lot of due respect, kwamba teenage pregnancies ziko za hali ya juu. Tukumbuke kwamba maisha ya watoto wetu itaboreshwa kupitia elimu, kwa sababu elimu ndio silaha ambayo itawasaidia wanafunzi wetu kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ komishona wa kaunti ya Nyandarua Abdirazak Jardesa o hamwe na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa. Kuna watoto wetu wanatiwa mimba, kuna wale ambao wanakunywa pombe kiholela, wanaanguka. Wabadilike ama wasibadilike? Wananchi wamesema wabadilike. Arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA, arutwo arĩa mareka kĩgeranio kĩa grade 9 merĩgĩrĩire gũthiĩ senior school, arutwo othe nĩ ndamũwish success. Face the examination with confidence, tondũ ciũria iria mũkũrio no iria tũkoretwo tũgĩthoma, gũtirĩ ũndũ mũgeni, na nĩ mũkũhĩtũka, nĩ mũthomete, nĩ mwĩharĩirie, na Ngai e mbere. Njoke njĩre aciari, Nyandarua nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ cia early pregnancies, koguo
holiday no nĩ nene mũno na no nyende tũkorwo tũkĩrora ciana na njĩra ya kũma-involve harĩ activity ciothe iria tũreka. Nĩ matuĩke involved mĩciĩ, mĩgũnda, ona makanitha, nĩ tũgerie gũkorwo na activities tũngĩrehe ciana hamwe, cikarĩrio, makĩrio na maũndũ ma Ngai, nĩgetha citikae gũkorwo cikĩgera njĩra ya kũra nĩ ũndũ wa gũkorwo me idle, because December holiday is for sure very very long. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na bamĩrĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩgeria gwetha kĩhoto kĩa mwendwa wao ũrĩa ũkoretwo agĩte kwa ihinda rĩa hakuhĩ mweri mũgima, na kũringana na andũ a nyũmba ya James Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 39 moigĩte ararutaga wĩra kũrĩa mwena wa Embu na acokire kwaga mweri ũmwe mũthiru. Mwĩrĩ wake DCI magĩcoka kuga nĩ wacokire kuonekana ũtiganĩirio barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu, na ithe wa Mwaura nĩwe Robert Karanja oigĩte kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa maracokire kũmenyithio nĩ maabitha a DCI ironania atĩ mwendwa wao oragirwo na njĩra ya gũitwo na agĩcoka gũkururio barabara-inĩ, mwĩrĩ wake ũgĩkorwo mocarĩ-inĩ ya kũrĩa Kĩrũgũya ũrĩ na ndihangio njũru. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha na nĩ aratarĩria. Mũrugara ba Kenya Power ndathibone ndakora wena mũndũ mũkuo wĩ bau no kũringana na ũrĩa abana ndauma na sati ona nĩtakararĩ mũrute nguo agacoka nĩ mũkune kĩongo. Nĩ mũingĩ ũrĩa wakorire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtiganĩirio mwena wa Mũrubara kũrĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 28 mweri-inĩ ũcio ũrathirire ũthũkangĩtio na njĩra nene gũkũ ũtekũmenyekana. Hingo nĩo nĩroneka nĩ ta arekĩrĩtwo waya agacoka agakururua nda yake kinya kĩongo ciuma na nguraro cia gũkururua agacoka agatiganĩrwo rũtere rwa barabara ona iratũ ciake ciuma bau. No twageria kũmũbamu gũtĩ mũndũ wa mũmenya. Ngingo yake ina injury cia kĩndũ nĩ waya irahũthĩkire na nĩ aroneka nĩ arang'ang'anĩte mũno. Kĩongo nĩ kĩringa. No kũrĩ ũguo nake mũthuri ti Robert Karanja wa Mwaura kuma mwena wa Mũrũri akoretwo agĩethera na mwana wake ũrĩa ũĩkaine ta James Mwaura wa mĩaka 39 na ũrĩa warutaga wĩra wa mũthanga mwena wa Embu atekũmuona. Ndũrĩte kũmwetha ndikindagĩria mũciĩ, niĩ ndirĩaga irio igakinya nda, ndaririkana no tũrakĩrĩ nake haha mũciĩ na ndirĩ na mũndũ ũngĩ, niĩ ona rĩmwe nĩ njaga toro. Thurio no akwĩre ngũmwĩra ngoma thaa 9 cia ũtukũ njikarĩte tu thĩ na ndĩna thĩna mũingĩ mũno. We ũngĩkorwo hihi nĩ ũĩ harĩa mwana wakwa rĩ, James Mwaura wa Karanja, ndagũthaitha ndehere we nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ na nĩgetha gĩkeno gĩakwa gĩkĩiganĩre. Kũrĩ mũthenya wĩra mũthuri ti Robert Karanja arĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Mũrũri nĩ arakorirwo akĩbũrwo thimũ nĩ mbũtũ ya DCI kuma mwena wa Ng'ũrũ na kũmenyithio atĩ kwĩna mwĩrĩ ũrĩ thĩinĩ wa mocarĩ ya Kĩrũgũya ũngĩkorwo ũrĩ wa mwana wake nĩwe James Mwaura. Njũkire gũkũ mocarĩ ya Kĩrũgũya thutha wa kwĩrwo nĩ thigari nĩcionete mwana wakwa ũrĩa worire mũkumo mweri 27 mweri mũthiru wa kenda. Kũringana na ripoti ya borithi nĩ suspected murder na rĩu nĩ twakĩona twa-identify mwĩrĩ na twakĩona nĩwe mwana wakwa arutaga wĩra kĩwanja kĩa mũthanga harĩa Embu hakuhĩ sewage harĩ Lũnda na akwĩre gĩkuũ kĩaruo mũno nĩ gũitwo agacoka agakũrutithio rami na aronanie nĩ kũrehwo arehirwo hau. Ngai we ũiguanagĩra tha andũ acio matikanathiĩ scot free. Thutha wa mũthuri gũtwarwo thĩinĩ wa mocarĩ ya Kĩrũgũya nĩ arakorirwo akĩona nĩ mwĩrĩ wa mwana wake nĩwe James Mwaura wa mĩaka 39 na ũrĩa akorirwo akĩũra tarĩki 27 mweri-inĩ ũcio ũrathirire, gũkũ akiuga nĩ ekwenda kĩboto kĩa mwana wake gĩkorwo gĩkĩonekana. Na ndoka mocarĩ ndona mũndũ nĩwe no rĩu ndũngĩkĩmenya kũrĩa akurutithĩtio nĩ tondũ nĩ ta mworu. David Kinyua tũkũretete mũthuri ũyũ wa kanitha itũ na nĩ maĩ nĩ imba kũrĩa mũciĩ Mũrũri town. Twĩkinyĩte gũkũ gũgakũrete mũthuri ũyũ witũ na nĩ tuoka na twarĩkia gũconfirm atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ wa mwana wake. Riboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa mocarĩ ya thibitarĩ ya Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ja bũrũri maumĩrĩra ma mũthia ma gĩthurano gĩa president kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithurano iria ciatabanirio
tariki 12 mweri-inĩ ũyũ wa 10 na mbere ya maumirĩra gũkorwo makirekererio nĩ kwĩyumĩrĩtie ngaheha mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya bũrũri ũcio. Arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro makĩrũrũngana na gwĩkũĩra nĩ gũkoretwo kũrĩ na njama ya ũici wa kura na gũkinyagia rĩu andũ ana nĩ marĩkĩtie kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa kĩbiacara wa Duala hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi nĩ gatagatĩ ka mũteti wa mũng'ethanĩro Isa Chiroma wa mĩaka 76 na president ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ Paul Biya wa mĩaka 92 na ũrĩa ũkoretwo arĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 43 rĩu agĩtanya gũcoka thingira-inĩ wa iregi gũtongoria itĩna rĩa kanana kĩrũmanĩrĩrio. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ haro-inĩ na JK Jeremiah gĩtũmenyithia maingĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka. Ribari, karibu sana. Karibu rutha nĩ ũrarĩ rutha rwa ihinda inene mũno. Asante nene. No aikara mũno. Ona idara gĩkorwo cia mera. Okay. Nĩ atigire ndahanda ona ndigekera kwa nyambe ici kĩambe igĩkũra ici ndige ndacianda cirĩmĩra. Karibu, welcome back. Thank you. Safi. Ndagĩcoka o hĩndĩ ĩrĩa Man U ĩragĩthiĩ na mbere gwĩka wega. Worĩte tondũ wa Man U kũhũrwo. Ndacoka. Rĩu no acoka wakora ĩgĩka wega. Kabisa. Na rĩu Chelsea yahũrwo rĩngĩ no rũtha ngũtũ. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa yakosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciũra rũtirĩ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Mũrata ũyũ wakwa tũrigainie ndarakĩrwarire thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa, maitho gũtura, kũrĩo nĩ mũtwe, ona niĩ ndarakĩmaka. Horera, niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene.
ati ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makiria ma mwaka umwe na ciũragaga tũtambi ta Tuta Absoluta nyanya-inĩ na ti ũgwati kũrĩ niĩ na famĩlĩ yakwa. Haiya, ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe. nĩ wandeithia mũno. Menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ. Huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116 333 222. Agripest, Tough on Pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB. Nĩ tuva wa mathako. Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ona na weekend poa itarani na bugutha yote na une hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũroge wantu moja ho nginyi iharo-inĩ citũ tuona ciana cia atumia iria garĩkaga ũndũ mũna gwĩtingunia thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirabu kĩrĩa kĩtanagia na mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marĩngĩrĩre mabuku-inĩ ma kĩririkano ta kirabu kĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũingĩra ikinya rĩa gũbangwo na ikundi mbĩtĩka-inĩ cia irabu ngũthi cia ciama cia mũbira wa magũrũ gĩtũũro-inĩ kĩa Africa iria cioĩkaine ta cia CAF Confederation Cup. Nairobi United tũrĩa moĩkaine marathaka rita rĩa mbere mbĩtĩka ici na maratiga magũtha timu ya Etoile du Sahel ya Tunisia ĩrakũra maitho ta mbĩa nginye na gĩtĩ thutha kũmaikia jana penalties 7-6 maremanwo na draw ya ngũrigiri kwa igĩrĩ mĩkondo erĩ gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Tunisia magĩthaka mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ ũcio wa Tunis. Kũingĩra ikinya-inĩ rĩu nĩ rũgano rũgũtũra rũganagĩrwo kũrĩ tũcũcũ o ũndũ ũmwe na tũcũkũrũ tondũ gũtirĩ kirabu kĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩ gĩakinya hau na rita rĩao rĩa mbere gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka-inĩ ici kana gũkorwo makĩhaicio ngathĩ mwaka ũmwe kuma mahaicio ngathĩ kĩmera gĩthiru na oho mena kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 51 iria megũkorwo makĩamũkĩra kũmahotithia gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka icio cia gũbangwo na ikundi. Nayo nguru ya muthaki Eberechi Eze ndagĩka 39 ĩrarĩ njiganu kũrĩ Arsenal kũhahithia timu ya Crystal Palace na nguru ĩmwe gwa kĩbũgũ na kuona point 3 cia bata mũno cia gũkindĩra ũtongoria wao thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha kũrĩa rĩu marakinyirie point 22 iria nĩ point 4 mbere ya timu ya Bournemouth arĩa marĩ namba 2 na nĩ point 6 mbere ya timu ya Manchester United arĩa mũthenya wa Jumamothi marithirie Goda timu ya Brighton na nguru 4-2. Ĩno nĩyo nguru ya Eze. Shot comes in and it's Eza against his former club with a fine finish. 1-0 to the Arsenal. Look at that, proud to be an Arsenal player, chest puffed out, pointing to the sky, and look at that, almost like a karate kick, bang, no chance for Henderson, great finish. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ timu ya Everton maracunirwo kĩhara na ngũru 3-0 nĩ timu ya Tottenham Hotspur gũkũ Manchester City managucirio matũ manatuĩka mĩkorogo nĩ timu ya Aston Villa na ngũru 1-0 gũkũ Burnley matirani na thoni marĩ ũgeni-inĩ na kũrũmĩria timu ya Wolves ĩrĩ kwao na ngũru 3-2 na timu ya Bournemouth marabata nginya namba 2 mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩno matũgũta mũtitũ wa Nottingham Forest na ngũru 2-0 na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagũra fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Noro FM.
cia mukuna thucito magethie gotoruma gathiora neme ciao agatũma matora thimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩo ĩgũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire ayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgari ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimania na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Mwisho waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩkũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ yayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarĩa nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega etagwo Mose Worship rwĩmbo rwatũkinyeria wega thaa ĩmwe ndagĩka 32. Thank you Mũhĩa wa Maina na mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe nĩ gũtũtwara kũrĩa thĩinĩ wa mohoro maitũ no rĩu nĩ gwa kahinda gaka ndĩrenda tambe tũingĩre kũrĩa gwa kapi nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa mekwagĩra mũrĩmi ndakae gũthiĩ hathara mũrĩmi eheranĩre na mathĩna manginyagia we gũkorwo arĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ atĩ nĩ ahuhĩrire mĩmera yake na nĩguo maũndũ magĩtuĩkĩte makwagĩra. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kapi tũrakwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wahuhĩra mĩmera yaku na ndũgakorwo ũrĩ ũgwati-inĩ. Kapi tũrakwĩrire nĩ ndawa ya kĩrĩu ya kĩmerera ĩretwo Agripest Organic. Kapi Limited nĩyo athondeki a Agripest Organic na tamba woe namba ĩno 0116333222 tugaga nĩ 0116333222 ũgacoka ũgatuĩka atĩ we nĩ wathirukia kwena kwanyu wĩna mũgũnda wĩigana atĩa nĩ mũnene kana kanini makĩrĩ nguma mililita 50 nginya lita 20. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa Agripest Organic nĩ kuga tũkũnina kaima na tũtambi na tũrogi tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa mĩmera itũ na tũgatuĩka atĩ tũrahuhĩra ũmũthĩ na no tũthiĩ thoko rũciũ nĩ kuga nĩ organic nĩ kĩndũ gĩtangĩthũkĩra mũndũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ ũgwati. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa tũtambi tũraria ũhoro wa Tuta Absoluta ome wakorwo nĩ kagunyũ karĩa keyũmbaga harĩa mũmera-inĩ waku Force Codling Moth tũhuruta tũrĩa tũmbũkaga thrips red spider mites tũbũbũĩ orodome na African bollworm rĩrĩa tũraria ũhoro wa stage kuma harĩa matumbĩ yũkĩte nginya gũtuĩka rĩu nĩ kĩnenehire. Rĩu tũrakwĩra atĩ no ũkorwo ũgĩtuĩka we nĩ ũkũhũthĩra ndawa ya Agripest Organic ũnine kaima na mathĩna ma tũtambi mũgũnda waku. Nĩ hĩtũkie nĩ Pest Control Product Board tiga gũtwara irio ciaku thoko ciĩna marima tiga gũtwara ihinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ warekeire tũtambi tũcianange. Rĩu reke tũnine kaima na tũtambi na dawa ya Agripest Organic kuma kũrĩa gwa Kapi Limited na tũkwĩre atĩ nĩ koragwo safe kũrĩ tĩri maĩ ona mũhuhĩri ona mũrĩi nĩkĩo tũkwĩraga ta imagine mathaa 24 tũkagwa thoko nayo gakorwo wĩ mũrĩmi mũkenu nĩ tondũ nĩ ũgũthondeka mbeca ciaku. No tũkiuma ureke twambe tũkũmenyithie ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wahanda mbembe iria cio nĩgetha ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ wakĩgĩa na magetha maingĩ. Tũraingĩra kũrĩa kwa Agriseedco twaingĩra kwa Agriseedco tukarohoro wa Duma 43 kuma kũrĩa kwa Agriseedco thikũ 90 nĩ tũrĩkĩtie kuma mũgũnda na tũgathiĩ tũkaingĩra thoko. Nĩ ikoragwo ĩkĩhota gwĩtiria gwatarĩa gũtarĩ na mbura ya kũigana koguo kĩmera gĩkĩ nĩ kĩega mũno gĩa kũhanda Duma 43 kuma kwa Seedco. Nĩ ikoragwo ĩgĩteithĩrĩria kũrehe irio narua metha-inĩ tondũ thikũ 90 nĩ twebanga na nĩgetha ũhote kũgetha o ũndũ ũmwe na kũmĩendia nĩ ũkũhota kwĩbanga tondũ ĩrakũhe ngũnia 32 harĩ ĩka
eka nayo Duma 447 eno tukwiraga ati maturity date ni thiko 90 na igatuika ati we ni ukota kumirora wega tondu ni gwetiria kuria gutari na mbura nene riu kimera giki giake ni tondu gitikoragwo na mbura nene titaria ya muringo riu ni tukwiraga ati urore mbembe mbegu iria gukuhe magetha na rua muno nikio twaingira kwa Duma 447 eno niyo Jero Pio kuma kwa Agri Seed Co nere cama gwatare wa mitherukia wa mihihia kana waruga gatheri gaku kana kamukimo gwata enderia ejoa ni ukwenda mbembe yako ihia ni ukwenda kurandagiria andu mikohoro riu Duma 447 neno ni njega muno ni koragwo ikihinga hari iguru kogo nditharikagirwo ni kindu gigwitwo mbuca ona kana nyoni na ni tukwiraga ni tiragia mirimo iria yothe ikoragwo ikigumira mbembe ni wega tukwira ati ni rutaga ngonia 32 hari o eka na tugiuka ithwe twakwira cia Duma 447 kuma kuria kwa Agri Seed Co tuguka rutu ingire punda milia 555 oro ndumwe na Duma 419 no reke twambe tucoke gwa Kapi nigetha ona Keciro akorwo akimenya ati tuthukuma tu wahanda tunyanya tu handite tuirio twaku tura twi mugunda tura tutharikagirwo ni Tuta Absolute mimera iria ikoragwo ikitharikirwo ni ume mimera iria igiagwo muno ni Diamond Back Moth ino ya Force Codling Moth tuhuruta tufofoi tuothe tura twanangaga irio nitwo turakwira ati riu akainda gaka we wamenya 3 ya Agri kana tugikwira uhoro wa Agri Pest Organic guku ugukorwo wi mundu wibangite ino ithondekagwo ni Kapi Limited na Kapi Limited barenda gutigirira ati matinarehe wanangiki theni wa tiri mai maria maturigiceirie riera oro ndumwe na muhuhiri na tukwiraga wahuhira umuthi ni ukumitwara thoko rucio nikio tukwiraga ni safe, effective, affordable and available ne kuga atia ni ukokoro ukimihũthĩra tari na ugweya wa ugwati ni kuruta wira to ne broad spectrum enine tutambi na ihuhira rimwe ni ukumiona na thogora mubacire koguo ni ukwa afford na ni ironeka agrovet cia kwina kwanyu kuma githimi kia milita 50 kwambata nginya iria we ukwenda ni ugukorwo ukiona ni hitukie ni Pest Control Product Board na twakwira ni dawa ya Agri Pest Organic kuma gwa Kapi Limited 0116333222 0116333222 eno neyo farmers hotline wa malaria ni gukorwo ugiteithika tugicoka ni tuguka nigetha tuthie na mbere no ririkane umuthi tukoragwo na team ritho na maundu ni maingi muno tugukorwo tukiaririria na ni ndona ni mambetie gwikinyia ni tugucoka kainda gatari kuraya kare mbembe iriku icio handite hakira baida theri ugutara na niguo ciako itoretio ni riua nina ndie kana nigugetha kindu nie ngoretwo ngihanda mbegu cia mbembe cia kuma Seed Co na o kimera ngethaga makiria ma ngonia 30 harĩ ĩka nie ndingĩrira ũrĩmi wa